Uhoreru wa gicigo kiria kihandite kiingiriro-ini gia kaunti ya Murang'a kuma Nairobi utuire wigireire ng'ong'o ngumo ya kundu kuri no kiri munene mucii wa macani na kahua na iguru ria ngumo ino guku ni gitwe kia uini uria ukundanagirio kuma njiaro imwe nginyagia iria ingi tutwikanitie itura ya Gatanga kaunti-ini ya Murang'a. Ota icigo ingi iria irahagira uhoti wao icoka cia kuinia thingo muthungutho-ini wa nyimbo cia kuma miaka-ini ya 1961 uturite hoete gicigo giki rito ria mwanya na taranda guku ituria ikunukite ta makunu nongejera nde mairo cigana Daniel Kamau kana DK akuite rugano rwa hau gabere rwa uini wa Gatanga na ni umwe wa aini aria akuru mwena uyu na no njuge ni ndari muini wa mbere Gatanga na kuruta record ya mbere ni nie kwari kurito muno hindi iyo tondu nie ngiambiriria kuina tondu ndambiriria kuhura ngita 1963 muthingi uria wanakorwo gitira uini wa guku aini hau gatene marauga umanite na kwihotha indi kihane ati kuri no wondereru wa gwikira mayu uini wa mbeu njithi uria ubatie kumana na utarani wa aria manoretwo uini-ini tuigua tukenete muno ona gutuika niturathiite tungihurwo muno ni Nyandarua no riu thaici mwecimiwa witu ni atwiciritie na tui uini ni ugucoka Gatanga na ithuĩ riu tugucoka mathenya mau ma aini aya maiguru matuika akwehera na nyinite rwimbo rwitagwo Ndarwa kai Ndarwa ciathire ko maitu kai Ndarwa iria takomagira maitu kaciathire ko tondu nie ndicionaga na nitumaga ngaririkana maingi na nitumaga ngaririkana thina riu ri thina uria twinaguo munene muno ri ni atiriri ugakora hihi ni harakorwo na gap between aini acio tene na aria maroka tha ici riu kiu nikio kiria turenda kurimira kumenya atiriri gap ino ri tukumenyihia atia nigetha ngumo iyo ithie na mbere irugamirire na ndikae kura gutire mundu utendaga kuhanio na ritwa riri 1963 ndikaya kiruta nyimbo twathia kundu kuingi muno twina shoti na buraka na riria uini wa Gatanga wa gwetu handu ngoro cia aikari no gutuma Gatanga ni kuo gwitu wangara guciaraga matunda wangara uye wangara koguo ri ona riria tariu ndathio na kana ni kundu kuraihu uguo njuge ndi muini nyumite Gatanga uiguaga mundu othega wow Gatanga kai murimaga uini ni kiheo Ngai atuheire thirikari nene ni irigite guthukira gicigo giki milioni 25 mubango-ini wa kwarahura taranda cia uini na uthaki wa thenema Gatanga tabarira-ini ya waki wa studio njeru ria atwarithwo ni mubunge wa guku studio no yambiriirie karaithi na contract no togo dauga ikutumira ciringi milioni 25 na contractor ahetwo wiki 14 umuthi ni wiki ya keri na ni arageria muno na project ndo iguteithia andu a Gatanga o mundu othe wi thiini wa Murang'a county no kiarutire rwimbo rwake guku uini wandu a Gatanga ni njiguaga wi mwega tondu oko ni nyimbo cia Gatanga ni nyimbo cia cama cia utarani ni tutaragwo na tukaigua wega na guku ni guo Gatanga ni kuo tuciarirwo na ni kuo bedroom itu ota kuria kibira aini marauga ni ihinda ria kwarahura uini wa gicigo giki na wona tabarira no yainekirira gicigo giki gukuo thio mweru bururi-ini wa uini wa Mugikuyu inyuĩ aini murenda kwambiriria ri ukai ethai mababa manyu ethai maguka manyu tondu namwe ni guka muikare thi mumenye atiriri ma succeedire ni tondu waki if you want to sing a substance icon renda kuina kindu no nginya korwo mundu wendete Ngai na mundu wi muthomi kigo kia Ngai ti guthia kuina kindu gitaramenyeka ugage ati nyonyo ya Jesu ni ha kirikaniro kiaragia horo wa kindu gitaramenyeka kiha so ihoya ritu ni gukihoya anake na iritu ria maraina tha ici matunge rwimbo kana magathondeka rwimbo rwina utari na rwina uguni thiini wa society itu turenda gucokia Gatanga haria yari tondu ungirora hari mwanake murenda gutunya na mbeo tukoretwo twini he mwanake umumite Nyandarua witagwo Samido no riu twina anake anini twina mwanake wituretwo mwanake wa Gatiguru ucio ni ndiramenya ona twamuteithiriria tondu ucio twathirukirwo kwa matura-ini
tukiona ni mwanake wina talent muno. Gicigo giki gikuite makiria ma aini 3,000 aria mari kuona aria mathire indi nyimbo ciao iturire ugamite ithenya-ini riao o kuria mari. Gatagati-ini ka aini aria mekoragwo thiuni wa ngumo ino ni hamwe na muini Daniel Kamau kana DK, Peter Kigia wa Esther, Timo na Mburu, Mutigaire John de Matthew, Kariuki wa Kiarutara, muini wa nyimbo cia kugoca Sarah K, Wegayo taotago Kimani Thomas, Icimbi wa Thuo wa Mumbe na Joseph Muruaru. Rwimbo ngugite rwatumire ngigie na ritwa wega rwitagwo reke tumanwo kiuge umuthe ndoiga reke tumanwo akoro we witu reke tumanwo ura toirio ni ongere unieteithie ihinda ria mureano riu ni ithiru mundu eringie ni rwanyarire. Maya nimo makinya ma mbere ma kumenyerera thuna itikahuke wini-ini wa gicigo kia ubunge gia Gatanga. Muoroto munene haha uri no kurirukia bendera ya gicigo giki oro hamwe na ngumo yayo igi wini na ikaria guku marauga kindu kiega gukira wini ni kuina makiria. Ngiribotera Inoro TV kuma itura ria Kirwara Gatanga muhuro wa kaunti ya Murang'a. Njitagwo Julius Karithi wa Munene.